Mucii uyu wa ithe na nyina wakagia turatungwo ni nyina wakagia uria utumite tucere guku thutha wa ngumo ya wendo hari muthuriwe kuhunja gatuya handu ya ruma. Mahikanirie miaka 36 mithiru magiikara muturire wa gikeno miaka 25 no miaka 11 maturite na kieha kigiriko na maithori maingi. Mwaka wa 2008 Ferdinand Irungu uria wikaine ta Marcos akirwara murimu wa gukua mwiri mwena wa urio onginyagia umuthi uyu ritho riri ni kuria donire ri donire arwa na guku utari haha uguo na guna kuogo kuri gaka kari na guku uguo riu yani ne you know ni gokite uguo na guku guothe kuhuguka riu riu after that ni ndekirwo counseling no no na ndungitikira rimwe ni ndarigagwo ni kigiatuma ngai oke gwakwa mundu wari murutani werutagira wira wake wega na wari mwihoko hari famiri ino agituika murigo munene no mutumia wake ndaigana gukua ngoro ona korona thiri ingiteithia naki ona korona ndirikane maria na njikari mekundeithia naki na ningi mundu ri ni kiumbe kia ngai ti ngombe ati ni ugweterere kue no nginya utungate ni undu wa rucio rwaku na nigetha ngai onake akurathime amuthambagia kumuhumba nguo na kumutungata na njira o yothe amugutire undu muthuri uyu angiahotire kwikira warutagia kumuthambia mwiri nginya kumwenja kumuthambia magego kumugiri kumukioro nowe kumwikira nguo nginya kufunga kifunga uguo ndangiahotire ugacoka riu kamunyitiriro kamurehe haha muthuri uyu aiyoirwo ni kieha atwirite ni agegetio ni wendo wa mutumia wake kuona ndari ya mutiganiria muthenya ona umwe ona gicokeria mwathani ngatho ni kwanjigite ona ciana ciakwa igikura famili yakwa githi na mbere thutha wa utungata uyu wothe muthuri uyu akiambiriria kuhona na agicoka wira-ini wa urutani thukuru-ini wa muthingi wa gatuya na nginya riu niwe wikuaga na ngari yake ni aripotete wira-ini ni atwarithagia ngari riu ana thukuru gwito ni tuga we have a school bus to abatara maundu tuthiaga na ngari iyo yake and in fact niwe wikuaga umurehagira mai agethamba ukaiga nguo ciake uriri-ini agaciikira akauma agoka agiko kia mutumia uyu ni kia makiria ndu aitura ta uria Joyce Jerry na Joyce Fini Irungu maratariria akoragwo na challenge na reke tuge ona tiga ni ngai matingikinyite hau makinyite in fact ni arutanagiria muno ona tungithi handu ni ahekaga ni agerega kwiheka muno akagwe ni anathi kuhe muthuru wake irio ona tugakinya handu tukeruta nake tukoria na ari kona ithu no tugie na wendo wa kwenda athuria aito to wakagia edete muthuru wake na mumbi ndagite motaro kuri aria mangikora hatika-ini ta ino mundu arowe muthuru wake na especially mugite mundu utuite kuu ni kuo gwaku na mukagia na ciana na mundu toru tariu nio na kone ngithi kuna ningikurire ndeke nduberie muthuri uyu wakwa no ni njui toru nie ni njui ndimuhoi ngai na ni hoya ngai na nyonaga ni ekaga eguthi uguo o uguo kahora nginya hone ni thabari itakoretwo ihuthu mucii-ini uyu no kuringana na muthuri wa guku ti Marcos arauga tiga ni wendo munene na kio kia mutumia wake ndangikinyite hari akinyite ngiribotera Inoro TV kuma Gatuya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.